Oria githurano kirakuhiriria noguo ateti maragia na micemanio mikawa-ini na miciĩ-inĩ yao kumana na mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũgirĩtie mĩcemanio ya ũteti ĩtabanio na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ. Itanya rĩa mĩcemanio ĩno nĩ igeria rĩa kuha mũingĩ mbere ya gĩthurano kĩnene twerekeire, na rĩrĩa ateti matarĩ na macemanio ta ĩno marĩ makanitha-inĩ makiuha mũingĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga atinda na ateti na onjoria a kaunti ya Ameru akĩmerĩra maũndũ marĩa akahingia marĩa makamaguna angĩgatuĩka president wa gatano wa bũrũri. Ona gũtuĩka mendekithia ma gũcenjia watho kũhĩtũkĩra BBI nĩ merega gũteanĩrio nĩ igoti rĩa gũcokia macira riko, ũhoro wĩgiĩ gũcenjia gatiba ndũrĩ ũratiga kwarĩrĩrio na no ũrahũthĩrwo ũteti-inĩ. But I'm talking about this issue of economy mashinani. And that was in the BBI. And we talked of minimum 35% going down to the counties. That itself will help revolutionize life down there. The BBI was a good document and I supported it because as governor of Ameru, I needed more resources to be able to uplift our people in Ameru. BBI was giving me an additional 6 billion in Ameru County. And I supported it all over, and the people are listening to us. And even now, we have not given up. Ũmwe wa maũndũ marĩa mahinyĩrĩirie andũ a Mĩraa nĩ thũgũrĩ ya Mĩraa thutha wa mabũrũri ma Ngeretha na Somalia gũtiga kũgũra Mĩraa thutha wayo gwĩkĩrwo gĩkĩro-inĩ kĩa ndawa iria ndũrũ, na thũgũrĩ ĩyo nĩyo andũ a Mĩraa marenda ĩcokio nĩguo mĩtũrĩre yao ĩgacĩre rĩngĩ, makĩũria Odinga etĩke embu yao. Our market in Somalia has been closed. We have to be more imaginative. We want Mĩraa to appear in our supermarkets. We want even those wazungus who don't want to eat leaves to drink Mĩraa juice and Mĩraa wine in Europe. So we want you to support us in that enterprise as an engineer and as an industrialist. We can think out of the box and find ways in which you can do processing of Mĩraa rather than just sending raw weed to Europe, which has been banned. Nĩ ahunjĩtie ũũgĩ wake harĩ ũtongoria na kũria andũ a Mĩraa mamũnyite mbaru nĩguo mateithĩke bũrũri ũkĩgĩa na ũthiũ mwerũ. Odinga augĩte ũmwe wa maũndũ marĩa egwĩkĩrĩra mũno nĩ gũkĩria atumia na andũ ethĩ. He's saying that a youth can be a blessing or a curse. If you do not empower them, then they become drug addicts, delinquents, criminals. But if they are empowered through skills, if opportunities created right from nursery through primary, secondary, and for secondary, you create skills, then they become a source for wealth creation. Athiĩte na mbere na kuga thirikari-inĩ yake andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ matigĩtwo na thutha na nĩ megũkĩrio ta ũrĩa gatiba ya mwaka wa 2010 yatanyĩte. People with disability are able to make contributions just like anybody else. So we must make our society more disability friendly. Access to buildings, access to places of work, and so on. This can be done. It can be done with commitment. Odinga arĩ icera-inĩ rĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya igĩrĩ-inĩ rĩa kuha ateti na ikundi nyingĩ cia atongoria ta ũrĩa angĩhota nĩguo akĩanĩrĩra itanya rĩake rĩa gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president, agakorwo na ũma wa gũkorwo na mbũtũ njiganu cia ũteti gĩkabu-inĩ gĩake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.